kumenya atiriri angikorwo wi wa Ngai na nie njukaga haha na horo wa kirikaniro angikorwo wi wa Ngai tigana na muthuri wene to no ari kurehera nuks na ndari kurehera nuks uri arenda no ni tondu Ngai ni atete kihiko Ngai no ari ingirira no igwe mama Hagari uri aigatirwo muthenya mweri wari arite na ndoririo nginya miaka iri aikarite na agatungatira mutumia gwitwo Sara by the way ni wega kuga Hagari arutagira Sara wira no ndagika yake ya kumio mucii wa Ibrahimu oi ona Ngai ndaingirire ma by the way Ibrahim tondu ari ndungata ni athire keheri-ini kuhoya akira oi mwathani Jehova mwana wakwa Ishumaeli aigatwo ro uguo wiroreire Jehova Jehova akimwira ni ara muraiguithanire na Sara ni kai ndirari ho oi mutianjitete nie maundu maicio maundu ti mojingagirira mutiamenyire mukiambiriria so ni wega twire muthuri tucio cingo wekoraga kana kamwe kana twiri ni atigana muthuri wene ni agukurehera mathina ona ngirora thiini wa maundu maria mangi makoretwo makoragwo kurikaniro-ini ri na ni njuri tugugia na kahinda gakwa ri uhoro ucio ri uhoro andu maugaga ni kuri polygamy thiini wa kirikaniro tani mathi marore haria hothe hari polygamy uria haikarire